Kamau arauga kweherio kwa uteithio ucio wa ciringi birioni igĩrĩ nĩ ikinya rĩrĩa rĩkũhinyĩrĩria akenya arĩa mabataire motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Kamau araragia mwana wa Narok hĩndĩ ya kũheana iratũ kũrĩ ciana thukuru-inĩ iria irĩ mwana wa Majimoto. Thirikari uti mundu wetagwo thirikari na utire mundu uraumia tiga ndara mena guku icagi-inĩ. Koguo no njũrie atongoria othe onokorwo a mung'athero kana arĩa angĩ othe marauga atĩ nĩ marakena mũno nĩ ũndũ wa Kenya kũimwo musaada, mamenye atĩ matirakenerera thirikari, marakenerera andũ arĩa arwaru nĩ getha makue nĩ kwaga ũndũ wa gũtungatwo naguo. Mwana wa Njĩrĩ ũhoro wa kũmakania ũrĩa ũrerekeirio nĩ gĩkundi kĩa Uwezo Kenya nĩ atĩ no arutwo 8 tu gatagatĩ ka arutwo 100 a kĩrathi gĩa 8 kaunti-inĩ ĩyo marĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria mathomo ma kĩrathi gĩa 2. 8 out of 100 students in class 8 who cannot do class 2 work comfortably. So 8% cannot do class 2 work comfortably. And one of the reasons that we've found from the TSC director is that the students with learning disabilities are incorporated in these classes. So these are students who cannot comprehend anything. You are at 1.0. The highest, eh? Yes. Na mũthia ũkũ Nairobi rũhonge rwa kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ NTSA rũrĩkĩtie ngono matereba 32 magĩtwara ngari marĩa rĩu. Our message is very clear. We are not telling you not to drink, but we are telling you not to drink and drive. If you want to drink, fine, we have no problem, but don't drive. Frikiseni ĩyo ĩratabanagio barabara-inĩ cia Professor Wangari Maathai na Bunyara gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.